Thutha wa ngari cia ũkuui wa mũingĩ kũhamũrithio kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho, na thutha wa gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru Susan Kĩhĩka kwĩgwatĩra wathani wa kaunti ĩno, nĩeranĩire gũcokia matatũ taũni-inĩ ya Naikuru, ũndũ ũrĩa wakinyanĩire mweri wa Dithemba mwaka mũthiru, na kũrĩa ene matatũ na thirikari ya kaunti ya Naikuru mekiranĩire ngirimiti ya ũruti wa wĩra. Ona kũrĩ ũguo, Sacco ithano cia kũrwo nĩ mĩeke ya gũkuĩra athii taũni-inĩ ĩno ya Naikuru kumana na ũhagũku wa mawatho marĩa mekiranĩire ngirimiti namo. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa ene matatũ wa abithaa mũnene abici-inĩ ya gavana Newton Mwaũra augĩte Sacco ici ithano cikũrũgamio kumana na kwagarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo. We are going to deregister at least 2 Saccos in Nakuru so that people can comply. Kwa sababu hatuwezi kuwa na Saccos 4 sijui 3 zinaharibia wafanyikazi wengi kazi. Oreguruoni Nissan Sacco. Kisii Nissan Sacco. There is Maunarok Nissan Sacco. Kuna ingine Nakuru Precious Inorero. Inoro, yes. Gata 2NV. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ene matatũ Steve Muli akinyita mbaru gũkanjwo kwa marũa kwa Sacco ici ithano na ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana akĩagarara mawatho marĩa magathĩkirwo nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna mũtaratara mũrũngĩrĩru taũni-inĩ ĩno. Any Sacco floating the rules will have consequences, as I think this Mr. Newton has just said, including, because that is in the docket of Mheshimiwa Waziri, I'm sure, stage allocation cancellation. Naongea hii maneno ya kukunywa pombe, driver anakuta kwamba anaingia stage dakika 2 ameenda pale amekunywa pombe. Tumesema ya kwamba hatutaweza encourage drivers kama hawa. Tumeongea na county commander, polisi waweze kushika watu kama hawa, na zile bilav sote, zile vioski zote zinauza pombe kwa stages ziweze kufungwa kwa haraka. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner kuma gĩcigo bunge kĩa Naikuru ya ithũĩro Halif Abdullah akiuga matatũ iria ikũnyitĩkana ikiagarara mawatho nĩ mekuoerwo ikinya iromu rĩa watho. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.